Thutha wa gukuromate kuheana utheri igoro rigie kurugamia wira aruti wira amwe rohonge-ini rwa KEMSA muthia bodi ya rohonge ruru ni ikirite mukonde kwambiriria kwa mubango wa kurugamia wira aruti wira ayo kumana na kiria bodi ino yugite niguchenjia mirutire ya wira ya rohonge ruru. Kuringana na muikariri gitu wa bodi ya rohonge ruru Margaret Mwadime, aruti wira kuma honge itiganite cia KEMSA na aria namba yao itariraheanwo ni marikitie kwamukira marua ma kumatha marutire wira mici-ini yao kwa ihinda ria thikũ 30 kuri aruti wira aya matanyite kwamukira marua mangi ma kumarugamia wira muthia-ini wa notithi ino. As per the general notice letters issued, all non-core staff members have been released to work from home as the necessary consultations progress. Ona kuri ugwo Mwadime auma na ihinda iritũ ria gũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩikinya rĩrĩa ũndũ ũmwe na gwĩkĩra mũkonde atĩ mawĩra maya matanyĩte kũheanwo kũrĩ rũhonge rwa NYS. How many organizations? I think some of them are the ones that have been mentioned. You have mentioned NYS. How many? I don't have the numbers for now. Anthony Shege ni umwe wa aruti wira aria mekorire makiamukira marua maya umuthi ruci-ini uria ugwetete ikinya ria kwamba kumatha maikare mucii kwa ihinda ria thikũ 30 o ta njira ya kumarugamia wira ona thengi ya gukorwo matakuruhanitio na mahitia o mothe. Kuona rũhonge rũrũ nĩ rwagwetirwo nĩ mũtari wa mathabu ma thirikari gũkorwo rũngumĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.3 harĩ wendia wa indo cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Cege akauga o marakuithio mũrigo ũtarĩ wao kuona gũtirĩ handũ thaĩri ciao ciahũthĩkire ĩndĩ arĩa makuruhanĩtio na kũragwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ arũgamĩrĩria nene rũhonge-inĩ rũrũ. This matter was with the top and at director level. So as there as officers, we are just formalizing the process. Ningĩ wagi wa ndawa cia thibitarĩ cia mũingĩ nĩ ũgwetetwo ta thĩna a Kenya matekumanwo naguo ica ikuhĩ kumana na gĩthagathago gĩkĩ. As we stand, the hospitals, they don't have any medicine. We are the officer who are directly involved in the evaluation from the initiation to submitting contracts to the legal for signing. So then after they are signed, we have to issue the purchase order to those suppliers. I don't know how you are going to do that if you work from home. Kumana na ikinya rĩrĩ, Senator wa Narok Ledama Olekina na murunawe mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ meyumĩrĩtie na kũmenereria bodi ya KEMSA makĩranĩra gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa aruti wĩra aya nĩ gĩathingatithio. And if parliament will not be able to stop that illegality, if they believe that parliament is a toothless body which cannot be able to stop that illegality, I personally will go to court and defend those poor Kenyans who are being victimized. The top management of KEMSA is doing is very unfair. Number one, this is both a wrongful dismissal and an unfair dismissal. Kũringana na aya erĩ gũtiagĩrĩire mũrigo gũkuithio aruti wĩra aya nginyagia arĩa gĩkĩro gĩa thĩ arĩa gũtarĩ mahĩtia mekĩte. Wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhanĩka ica ikuhĩ. Mũikarĩri wa bodi agĩkĩra mũkonde kũrũgamio wĩra kwa aruti wĩra matiganĩte gũkũ aruti wĩra aya makĩonania guoya wao makiuga atĩ nginyagia mĩhang'o ya ũgũri na wendia wa ndawa yaya gũtharara. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.